Akiaria gĩtanda-inĩ thibitarĩ-inĩ kũrĩa ũramũkĩra ũrigitani, Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi nĩ atarĩirie ũrĩa mũcemanio wa irio cia mũthenya ũracenjirie na gũtũngio mbara kiundutho nĩ nyanake iria iramumĩrĩire. Yesterday I was bad. The whole face was swollen. You actually look better today. Osotsi kũrũmĩrĩra ngero ĩno augĩte rĩrarĩ igeria rĩa kũmũraga gũkũ agĩkuruhania abithaa nene a ũgitĩri thirikari-inĩ arĩa marahũthĩka kwagagia arĩa mararegana na thirikari. They had stopped me in Condela. They always stop me, they know my car. And they talk to me, they tell me we are supporting you guys one term. And then they don't do anything to me. Even when I was coming at the occasion, when people saw me, they told me one term. Nyanake ici arauga nĩ cirabangĩte wega kuona nĩ maramenyete harĩa arĩ, akiuga aratharĩkĩirwo kũrũmĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti. I saw a group of youth, about 20 of them, entering, and they did not look like they were going to harm me, because they were shouting, Seneta, Seneta. Then when they moved closer, a few of them greeted me, and then all of a sudden, they started hitting me, telling me that, why are you supporting one term? Why are you not supporting President William Ruto? Seneta ũyũ wa kaunti ya Vihiga nĩ areganĩte na mũhuhu wa atĩ mũirĩtu ũrĩa maroneka nake nĩwe ũratũmire atharĩkĩrwo makĩrĩkana mena ndũgũ ya kĩwendo. I was talking to Jennifer, one of my staff, who are arranging a meeting today. Mwena-inĩ wake mũnene wa DCI Mohamed Amin nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na mambĩrĩirie kũrũmanĩrĩra na ito ici ũmwe kwa ũmwe. The Inspector General has condemned the thing, that incident, and we have given specific instructions to our regional criminal investigations officer in Nyanza and our regional police commander to make sure that within the shortest time possible, all persons involved in the assault of the honorable member must be identified, brought to book, and be taken to court so as to account for their brutality, that they meted against the honorable member of parliament. Amini akoragia rĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũgitĩri agĩcokia ciũria cia kwĩgucia kwa ũthuthuria kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa itoi iria irahũthĩka kwagagia mũingĩ. The matter is still under active investigations. Of course, we were able to visit the scene. We obtained some CCTVs, and the public is cooperating in terms of unmasking the identity of these assailants. And mine is to assure this August House that pretty soon we should be able to arraign these people before court. Nginyanagia na rĩu ekwĩrwo atatũ nĩo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na tharĩkĩra ĩno. Atatũ aya nĩ Carlos Owiti ũrĩa ũĩkaine ta Kalonji, Eric Otieno ũrĩa ũĩkaine ta Dude na Vincent Odhiambo ũrĩa ũĩkaine ta Tinga. Atatũ aya marĩ moko-inĩ ma borithi metereire gũkinyio igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.